Aikari taũni-inĩ ya Kenol nĩ makenetio nĩ ikinya rĩa mũtongoria ũmwe kwĩrutĩra kũmehereria gĩko kĩara-inĩ kĩmwe kĩrĩa kĩrĩkanĩte gĩtikoretwo gĩkĩrogotwo kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Aikari aya mongereire na kuga kĩara gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria mũhera mũru, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ ahũri biacara arĩa marĩ hakuhĩ nakĩo. Harĩa kĩara kĩrĩ no kinya rĩmwe tu ũkaingĩra nduka-inĩ cia andũ. Haya mwena ũyũ ũngĩ no ikinya rĩmwe ũkaingĩra mĩkawa-inĩ ya andũ. Nĩ makoretwo na ihinda iritũ pio. Oho maugĩte makoretwo magĩthĩnio nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte na ĩrĩa yumanaga na gĩko. Tũtũragio nĩ homa, ngigũkũ ciumaga gũkũ, mahuno ma ciana mateagwo haha. Haha nduka ciĩ haha opposite, nduka icio ona nene matiendagia. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa mũingĩ mwena ũyũ wa Kagũndũ-inĩ Wainaina wa Njenga nĩ woringĩtwo nĩ tha na kwambĩka mĩhang'o ya kweheria gĩko gĩkĩ. Aha mũingĩ ũkiuga ũkoretwo ũgĩikanĩrio kuona marĩ mũhaka-inĩ wa Kandara na Maragwa. Na tondũ nĩ njũĩ Keno ĩngĩthondekwo wega nĩo maitho ma Mount Kenya. Na Keno twagĩrĩirwo nĩ kũmĩthondeka ithuothe, nginya mĩtaro yothe nĩ ngũthondekithia. Mũruke nĩ ũgũthira. Gũtirĩ ndĩkaigua mũruke gũkũ rĩngĩ. Tuĩkaga mwena ũyũ nĩ Kandara, mwena ũrĩa nĩ Makũyũ. Twathi kũrĩ atongoria makarega gũtũteithia tondũ marauga mwena ũcio ndigũthondeka nĩ wang'ania, mwena ũrĩa ndigũthondeka nĩ wang'ania. Koguo ithuĩ tũragĩra gatagatĩ ta wa mũtĩrĩ. MCA wĩra wake tũigua athiaga gũthaka puru Thĩka. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũmuonaga. Rĩu wĩra ũcio tũrarutĩrwo nĩ mũthuri ũcio wĩtagwo Wainaina. Oho Wainaina augĩte angĩthukĩrwo gĩturwa kĩa MCA wa Kagũndũ-inĩ egũtigĩrĩra nĩ athondeka werũ mĩtaro ya gũte gĩko taũni-inĩ ĩno ya Kenol, o ũndũ ũmwe na gwakĩra andũ a thoko kũndũ kwega gwa gũikara. Rĩkia gũthuranwo mĩtaro ĩno no nginya nĩmĩthengie, njake ĩngĩ mĩerũ ta ũguo mũtumia ũcio waria harĩa. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.